Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire gũtuthũka nja wa igoti rĩa Milimani rĩa kũmũrĩka macira ma ungumania rĩrĩa abitha borithi arĩa matakwĩhumbĩte uniform ciao mambĩrĩirie kwĩtana na andũ marerĩkana nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia arĩa magwĩkinyĩtie gũthikĩrĩria cira wa gavana wao. Mbere ya gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ atatũ maikio ngono, mũcirithania Zipora Gĩcana agwathanĩte mwena wa thitango ũrekererie wĩra wothe ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ mawakiri a Natembeya mbere ya tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Mũcirithania ũyũ athanĩte ũũ thutha wa mwena wa thitango gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kwaga kũrũmĩrĩra watho wa hau kabere wa igoti wa kũiga wĩra wothe ũrekererio mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ. Those documents and statements ought to have been disclosed by now. This is regardless of their liberty to give such further disclosure as and when it may come into their possession as the matter goes on. I therefore direct the prosecution to comply with the orders of disclosure as were made by these courts on or before the 16th of June 2025 when this matter is to be mentioned again. Mwena wa thitango kwendekithagia wongererwo ciumia 2 nĩguo kũrekereria mĩhang'o ya ũthuthuria, ũndũ ũrĩa wakiri a Natembeya magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka mareganĩte naguo, makiuga ndwagĩrĩire gũthitanga mũndũ ũcoke gũcaragio wĩra thutha-inĩ. Gavana Natembeya ang'etheirwo nĩ thitango 3 iria nĩ kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, kũrutithania wĩra na thirikari, o hamwe na kũgunĩka na kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩtarĩ na ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.